thĩ tũrakũngũĩra thigũkũ ya gũciarwo kwa Johana Mũbatithania. Gĩthomo kĩa mbere gĩkuma Isaia 49 1 nginya 6. Gũthoma kuma ibuku rĩa kĩrori Isaia. Atĩrĩrĩ, inyuĩ andũ arĩa mũtũũraga ithama-inĩ, ta thikĩrĩriai. Ona inyuĩ andũ a kũraya-rĩ, ta tegai matũ. Mwathani nĩ kũnjĩta anjĩtire ndĩ oda, ningĩ hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ oda ya maitũ thĩinĩ-rĩ, nĩyo agwetire rĩtwa rĩakwa. Kanua gakwa-rĩ, nĩ gũtũma atũmire gatuĩke ta rũhiũ rũũgĩ, onakĩo kĩĩruru-inĩ gĩa guoko gwake nĩho ahithire, agĩtũma nduĩke o ta kĩano kĩa mĩguĩ kĩrĩa kĩnyoroketio, agĩkĩnjikaria hakuhĩ nake thiaka-inĩ wake. Agĩcoka akĩnjĩra atĩrĩ, we nĩwe ndungata yakwa Isiraeli, nĩ thĩinĩ waku ndĩgocagwo. No niĩ ngiuga atĩrĩ, ndutĩte wĩra wa tũhũ, ndutĩte hinya wakwa wothe nĩ ũndũ wa maũndũ matarĩ kĩguni ona ma tũhũ. No rĩrĩ, ona gwatuĩka nĩ ũguo-rĩ, ti-itherũ ũhoro wakwa wa gũtuĩrwo ciira na kĩhooto ũkoima kũrĩ Mwathani, ona rĩo irĩhi rĩakwa riume harĩ Ngai wakwa. No rĩu Mwathani, o we ũrĩa wanyũmbire ndĩ oda, nĩgetha nduĩke ndungata ya kũhũndũra Jakubu, ndĩmũcokerie harĩ we, ona ya gũcokereria Isiraeli harĩ we. Nĩgũkorwo niĩ ndĩ mũtĩĩku ngĩonwo nĩ Mwathani. Onake Ngai wakwa nĩwe ũtuĩkĩte hinya wakwa-rĩ, ũcio ekuga ũũ: ti-itherũ ũndũ ũyũ nĩ mũhũthũ, atĩ we ũtuĩke ndungata yakwa, nĩguo ũtũme andũ ha mĩhĩrĩga ya Jakubu marahũrwo, ona atĩ ũcokererie matigari ma andũ a Isiraeli. Ũrĩa ngũkuongerera-rĩ, nĩ atĩ ũtuĩke ũtheri wa gũtherera andũ a ndũrĩrĩ, nĩguo ũtuĩke wa gũkinyia ũhoro wakwa wa kũhonokania ituri-inĩ cia thĩ ciothe. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo nĩ Thaburi 139 1 nginya 3, 13 nginya 14, 14b na 15. Icokia: we nĩwe wandathĩkanirie ndĩ nda ya maitũ, we nĩwe wandathĩkanirie ndĩ nda ya maitũ. Mwathani gũthuthuria nĩ ũthuthurĩtie ũgakĩmenya. We nĩwe ũmenyaga ũhoro wakwa. Gũikara thĩ ona gũkĩra, ũkoragwo ũkũũraine itaranio ciakwa ũrĩ o kũraya. Ũthũngũrũraga kũgenda gwakwa ona gũkoma, ũgakĩmenya ikĩro ciakwa o ciothe. Icokia: we nĩwe wandathĩkanirie ndĩ nda ya maitũ. Amukinya o higo ciakwa nowe waciũmbire. We nĩwe wandathĩkanirie ndĩ nda ya maitũ. Nĩndagũcokeria ngatho, tondũ mũmbĩre ũrĩa nyũmbĩtwo nĩ wa magegania, o marĩa me kĩmako. Mawĩko maku-rĩ, nĩ ma magegania mũno. Icokia: we nĩwe wandathĩkanirie ndĩ nda ya maitũ. Niĩ mwene nĩ njũĩ ũguo o wega. Mahĩndĩ makwa kũhithara matiakũhitharĩire rĩrĩa ndakũmbĩirwo hitho-inĩ, na ngĩranwo na wara mũnene ndĩ o nguru ya thĩ. Icokia: we nĩwe wandathĩkanirie ndĩ nda ya maitũ. Gĩthomo kĩa 2 Atomo 13 22 nginya 26. Gũthoma kuma ibuku rĩa Atũmwo. Mĩthenya-inĩ ĩyo Paulo akiuga atĩrĩ, Ngai agĩũkĩria David atuĩke mũthamaki wa Isiraeli, naye Ngai oimbũrĩire ũhoro wake akiuga atĩrĩ, nĩnyonete David mũrũ wa Jesse arĩ mũndũ ũrĩa ngoro yakwa yendeire o ngoga, ũrĩa arĩkaga maũndũ marĩa mothe ndĩrendaga mekwo. Na rĩrĩ, Ngai nĩarehithĩirie Aisiraeli mũhonokia umĩte rũcero-inĩ rwa mũndũ ũcio, o ta ũrĩa eranĩire, nake nĩwe Yesu. Ũcio atanoka-rĩ, John nĩambire kũhunjĩria andũ othe a Isiraeli ũhoro wa atĩ andũ merire na mabatithio. Nake John rĩrĩa akirie kũhinga rũgendo rwake rwa gũkũ thĩ-rĩ, akiuga atĩrĩ, mũgũkĩgereria atĩ niĩ ndĩ ũ? Niĩ ti niĩ ũrĩa ũgũka, no atĩrĩ, nĩ harĩ ũgũka thutha wakwa, ũrĩa niĩ itaigaine wa kuohora mĩkwa ya iratũ ciake. Ariũ a ithe witũ, o inyuĩ ciana cia rũciaro rwa Abrahamu, ona arĩa me thĩinĩ wanyu matigĩrĩte Ngai-rĩ, nĩ ithuĩ tũtũmĩirwo ũhoro wa kũhonokio kũu. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Rwĩmbo rwa Alleluia. Alleluia, Alleluia.
nawe kana gaka nĩ ũgatuo mũrathi wa ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno, nĩgũkorwo nĩ ũgathiaga mbere ya Mwathani nĩguo ũkamũthondekagĩre njĩra ciake. Aleluya. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Luka 1:57 nginya 66 na 80. Ihinda rĩa Elizabeth rĩa kũheo mwana nĩ rĩakinyire, nake agĩciara kahĩĩ. Nao andũ arĩa marigainie na andũ a nyũmba yao maigua ũrĩa Mwathani amũtugĩte, othe magĩkenanĩra nake. Mũthenya wa kanana wakinya, makĩũngana nĩguo magakaruithie, nao mendaga gũgatua Zakaria o ta ithe. No nyina akiuga atĩrĩ, aca, gegũtuo Johana. Nao andũ makĩmwĩra atĩrĩ, gũtakĩrĩ mũndũ wa nyũmba yanyu wĩtagwo ũguo. Magĩcoka makĩarĩria ithe wa kaana kau na moko, makĩmũũria rĩĩtwa rĩrĩa endaga gatuo. Nake Zakaria akĩũria aheo kabaũ ga kwandĩkĩra, akĩandĩka atĩrĩ, rĩĩtwa rĩako nĩ Johana. Nao andũ othe makĩmaka mũno. O hĩndĩ ĩyo Zakaria akĩhota kwaria rĩngĩ, akĩambĩrĩria gũkumia Ngai. Nao andũ othe arĩa marigainie makĩiyũrwo nĩ guoya, naguo ũhoro wa maũndũ macio mothe ũkĩhunja bũrũri wa irĩma wothe wa Judea. Mũndũ o wothe waiguaga ũhoro ũcio nĩeciragia na akeyũria atĩrĩ, kaĩ kaana gaka gagatuĩka ũ? Tondũ nĩ kuonekaga wega atĩ hinya wa Mwathani warĩ hamwe nako. Nako kaana kau gagĩgĩkũra, gakĩgĩaga na hinya ngoro. Nake atũũrire werũ-inĩ kinya mũthenya ũrĩa eyumĩririe kũrĩ andũ a Isiraeli. Injili ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Ngai nĩatabarĩire o wega mũbango wa gũtũhonokia, na agĩthura Johana Mũbatithania akorwo nĩwe ũkũharĩria njĩra ya mũhonokia, na kwĩra andũ merire mehia mao, nĩguo ngoro ciao ciamũkĩre mũhonokia wa thĩ yothe. Kwoguo gũciarwo kwa Johana kwarĩ kwa bata mũno, ona agimara nĩenyihirie na akĩrũmĩrĩra rĩĩtana rĩake, na agĩthagathaga ngoro nyingĩ kwamũkĩra ũhoro ũrĩa mwega wa ũthamaki wa Ngai, o ũrĩa Yesu okire kũguũranĩria. Na o ta Johana Mũbatithania, wĩra witũ nĩ gũtwarithia na mbere ndũmĩrĩri ya ũtheri wa Kristo, nĩguo arĩa me nduma-inĩ ya mehia moime kuo, tũmonie njĩra ya ũhonokania wa Ngai. Na tondũ Ngai nĩagũthurire we ona ũtanaciarwo, rũgama ithenya rĩaku, nĩguo Roho wa Ngai agũtongorie ũtuĩke kĩrĩa Ngai agwathĩrĩirie. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩgũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku.
Subscribe thini wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ kana Facebook o ũndũ na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya o kĩroko rũcinĩ tene na no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo kana rurumo kĩciĩko.